wa gĩcigo kĩu Ndĩndĩ Nyoro nĩwe waheana ũhoro ũcio akĩrugũria mũbango wa masomo bora wa mwaka wa 2026. Marĩhi macio macokete thĩ kuma ciringi 1,000 iria arutwo acio a grade ya 10 nginya form 4 mararĩhaga mwaka-inĩ mũthiru. Mũbango-inĩ ũcio ningĩ arutwo no mareheagwo irio thukuru-inĩ ndukũ 6 harĩ kiumia hatarĩ kũrĩhia mũciari ona ndururu. Kiharu masomo bora mwaka wa 2026 ĩrĩa ĩrakava grade 10 form 3 na form 4 arĩa me thukuru citũ cia day secondary schools ĩrĩa yo ĩna arutwo makĩria ma 12,000 na no mareyongerera fithi o tamu gũkũ Kiharu mwaka wa 2026 nĩ ũndũ wa Kiharu masomo bora ĩgũkorwo ĩrĩ ciringi 500. Aya, na mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia arĩ thĩinĩ wa igongona rĩa kũrũgũria mũbango ũcio rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere kũrĩa Kiharu. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũmenyithie mangĩ marĩa marahanĩka. Kĩnuthia. Kaũndũ gaka ũndũ ũyũ ndĩrawĩka nĩkĩ? Ũndũ ũyũ ndĩrawĩka nĩ tondũ rĩrĩ niĩ nĩ ngoretwo ngĩtungata bũrũri harĩa ndĩrarĩ hau kabere na nĩ njũĩ itarĩ na nganja bũrũri wa Kenya wĩna ũhoti wa kũheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi thĩinĩ wa basic education yothe ya Kenya. Na niĩ nĩ maũndũ maya tweka ũmũthĩ Kiharu nĩ kuonereria atĩ bũrũri wa Kenya no nginya woe gacĩra ga kũheana gĩthomo gĩtarĩ kĩa marĩhi thĩinĩ wa Kenya. Na niĩ ndĩna bomu ũrĩa tũngĩka ũhoro ũcio na tũtigeterere mwaka wa gĩthurano twĩke rĩu na bũrũri wa Kenya. CDF ĩrĩa yũkaga kũrĩa mũingĩ Thengio muno Ng'ang'a wa Njoroge nĩma o toguo wauga nĩ atĩ mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro otoguo wauga nĩ atĩ mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ndagĩka ĩno ũrĩ na igongona rĩa kũrugũria tabarĩra ya gĩthomo yũĩkaine ta masomo bora thukuru-inĩ wa Maragi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu nĩ arĩkia kwanĩrĩra atĩ bithi ĩrĩa arutwo othe a thukuru cia ndĩ mararĩhaga ya ciringi 1,000 nĩ yanyihio na rĩu arutwo othe a kwambĩrĩria grade ya 10 gũthiĩ form 2 form 3 na nginya form 4 thukuru ciothe cia ndĩ gũkũ Kiharu marĩkoragwo makĩrĩha ciringi o 500 tu mwaka ũyũ, na akiuga areka ũguo gĩta kĩonereria kĩa atĩ thirikari no ikorwo ĩgĩtua gĩthomo gĩothe gũkũ bũrũri-inĩ kĩa tũhũ kana gĩtekũrĩhwo. Na twĩ gũkũ igongona-inĩ rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere na nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere kũmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM marĩa megũkorwo makĩyumĩria. Itanagũcokeria mwaro ngwenda gũgũcokia he mũmbunge ũyũ ũrĩa ndagĩka ĩno ũthiĩte na mbere kwarĩria mũingĩ nĩgetha ũigue marĩa arauga. Aya, no wakĩigua kũu nĩ Kiharu kĩrarĩhwo 5. President William Ruto nĩ arugũririe ũheani wa kĩgĩna kĩa Nyota kũrĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Isiolo, Samburu, Marsabit, Rondo na Laikipia, na akĩrugũria mũbango ũcio mwena wa Acres kũrĩa kaunti-inĩ ya Samburu. President oigĩte thirikari ndĩgũcoka na thutha kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ. Hamwe na ũguo no athiĩte na mbere kwĩruta atongoria arĩa maratetia mũbango ũcio, akiuga acio nĩ thũ cia ũkũria na ũthii wa na mbere wa bũrũri. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njogu na arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ni noma si noma. Ũguo nĩguo mũthenya wambĩrĩirie kũrĩ mbeũ njĩthĩ a kaunti cia Isiolo, Samburu, Marsabit na Laikipia rĩrĩa megwĩkinyĩtie mwena wa Alkas nĩguo kwamũkĩra mbeca cia kwambĩrĩria biacara rungu rwa mũbango wa Nyota. Agĩtongoria igongona rĩu, President William Ruto augĩte thirikari yake nĩ igĩte keheri-inĩ ciringi bilioni 5 iria irĩ mũbango-inĩ ũyũ wa Nyota nĩguo gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ ya Kenya gwĩkũria. Serikali gani imeita vijana vile tumewaita tuwapatie pesa ya kwenda kufanya biashara? Kuna serikali nyingine imeitana? We have a concrete plan and we are deliberate and intentional. Wanasiasa wengine huko ati mpango yao ni kuambia Gen Z mwende mulete fujo, mjiandikishe mupige kura. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wake Kithure Kindiki ũrĩa augĩte mbeũ njĩthĩ nĩyo rũciũ rwa bũrũri. Kwanza nilisikia mwingine juzi ati anawaambia vijana, nyinyi nikienda
mkienda mahali mchukue rungu na panga mkuje mniprotect. Yani sasa wewe unafanya vijana wa Kenya wakuwe watchmen wako. Wakati unajivinjari unaenda kutafuta mambo yako na bibi yako, unawaambia vijana wa Kenya wakuje wakulinde, kwani wewe watu wako na wazimu sana. Na utamutugo President William Ruto danatigwo thutha gukirira mwaho wa mungethaniro, akiuga ni makoretwo makihitithia mbeu njithi na mithingi ya uteti na kugayukania. Tegemeo la taifa letu ni kwenu, kwa sababu nyinyi muko na nguvu, muko na maarifa, muko na bidii na bado muko na miaka mbele yenu. Pesa ambayo mnapewa siku ya leo kusaidia vijana ya kufanya biashara. Makiria ma shilingi milioni 103 nicio iheanitwo muthi kuri mbeu njithi 4,159 aria maumite kaunti-ini icio inya. Mbeu njithi aria mateithikite na mbeca icio makiranira gwikuria nacio kimuturire. Na umeambia vijana wenzetu hapa wasipige nayo sherehe. Sure. Huwezi kugamble na hii pesa. Sure. Wewe umeniambia kwa mjaoa, pengine unaweza kutumia hii nafasi kusema sasa ule mrembo wangu, kama wewe ni msichana na uko hapa ujue upati ngo kutoka kwangu. Kuna mwenye anasikia atakuja akuite bazuu. Hata aniite babe ama nini ngo. Master. Hakuna chochote. Na akikuita wakudumu. Hakuna. Sibadiliki. Magavana nao ni mathiete na mbere na kwiranira kuhe mbeu njithi ya license cia biashara haria mategucirihira kwa ihinda ria mwaka umwe. Andu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuigire magoti-ini kuria mucirithania wa igoti ria Supreme Njoki Ndung'u hamwe na mucirithania Evelyn Olwande nimetithirio gutungata kamiti-ini ya gutungata wa acirithania bururi-ini JSC. Njoki Ndung'u ayukitie mweke ucio thutha wa gucagurwo ni aruna ake igoti-ini ria Supreme kurumirira gikuo kia mucirithania mutigaire Mohamed Ibrahim. Mucirithania munene Martha Karambo Koome niwe wihitithirie riacio akimenda matugirie kihotano waragania utungata-ini wao kamiti-ini yo. Mwandiki wito Sam Njuguna nake agetumenyithia ici. Lady Justice Njoki Susanna Ndung'u, having been elected under Article 171 2B of the Constitution of Kenya as a member of the Judicial Service Commission. Nĩ igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa mũcirithania wa igoti Tũgĩru Njoki Ndung'u hamwe na mũcirithania Evelyn Olwande marĩ ta maabitha kanjũ-inĩ ya ũtungata wa magoti bũrũri-inĩ JSC, igongona rĩa rĩtabanirio kĩroko kĩa ũmũthĩ. I, Honorable Evelyn Sylvia Achieng Olwande, having been elected under Articles 171 sub-article 2D of the Constitution of Kenya. Itena rĩa mĩaka 5 ya mũcirithania Olwande kamĩtĩ-inĩ ĩno ya JSC rĩkainĩkĩrĩra mũthĩ wa rũciũ kũrĩa athurĩtwo gũtungata itena rĩngĩ rĩa mĩaka 5 kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Harĩ nĩ kĩonereria gĩa kwĩhokwo kwa ũtungata wake rũhonge-inĩ rwa ũcirithania. As I take this oath today, I do so fully conscious of the weight of public trust vested in the Judicial Service Commission. I reaffirm my unwavering support to discharge my duties with integrity, impartiality, diligence and fidelity to the Constitution. Acirithania aya erĩ makĩranĩra wĩheani wao ũtungata-inĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya JSC makĩria harĩ kũgitĩra wĩigĩrĩrĩki, kĩhoto oro ũndũ ũmwe na waragania wa magoti bũrũri-inĩ. And even as I step into the shoes of my late brother Justice Ibrahim, I do commit to also represent in as far as possible the concerns of other judges and judicial officers as we work in the Judicial Service Commission. Igongona rĩa kwĩhĩtithio kwao rĩtongoririo nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome. We therefore look forward to your sustained contribution as the Commission continues its vital institution building work. It's a fairly young commission, 15 years, and therefore sometimes we make mistakes, but we always own those mistakes and move forward because we are doing so for the best interests of this country. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Muciĩ wa Tũginotana. Tuingire kuria Naikuru kuria mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici nĩ ũragĩtwo nĩ mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Tayari gĩcigo-inĩ kĩa Moro kuria kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ thutha wake kũhobanĩrio mũciĩ-inĩ ũmwe kuria kũrokete kũiya ng'ombe oro ũndũ ũmwe na ngũkũ na ikari marĩ na matũkũya maingĩ mahĩtanĩre na mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa ũgwĩthaĩte na rũhiũ rwa njora na thutha wa nditimũrano ya ihinda mamũtoria na kũmũtũngia ngero na thutha ũcio macoka mamũmundia mwaki. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna
arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Agĩkĩra mũkonde ndeto ĩno cibũ wa location ya Tayari Hassan Waweru augĩte mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ anyitirwo mũciĩ-inĩ ũmwe wa cũcũ mũkũrũ wa Kĩyangũkũ harĩa mũingĩ wa itũra rĩu ũhĩtanire nake na kũmũtũngia ngero ĩyo. Nĩ ekũiyĩte ngũkũ nĩguo ikari maiguire akĩenda kũiya ng'ondu makiuma nĩ mang'eng'anire nake na nĩ akĩrĩkirie kũhurũka tondũ nĩ ekwendaga kũmatemenga. Cibũ Hassan augĩte mwĩkũĩrwo ũcio arekwĩrwo gũkorwo arĩ ũmwe wa batuni ya aici arĩa makoretwo makĩiya mĩciĩ-inĩ mathaa ma ũtukũ harĩa ona mbica cia CCTV irakoretwo ikinyagio mwena ũyũ thutha wake kũiya mũciĩ-inĩ ũmwe gũkũ akĩũria mũingĩ kwagaga kuoya watho moko-inĩ mao. Kũrĩ mbica iracakirĩtaga mũthenya wa kiumia na no mũndũ wageragia kũiya na CCTV kamera nĩ ciamuonire na tũrasuspect mũndũ ũcio nĩ woyũ no korwo towe no tũkwenderea gwetha acio angĩ tondũ mathumbũrĩte aikari kahinda karaihu na ngwenda kwĩra aikari kũikaumĩra ũndũ toyũ rĩngĩ ti wega gũkĩoya sheria moko-inĩ mao nĩ wega magagĩtũmenyithia tũgakĩhota kũmũnyita nĩgetha agagĩthiĩ process ya igoti-inĩ na agakĩohonekana na mahĩtia. Aikari matarĩirie ũrĩa makoretwo makĩnyarirwo nĩ ekinaĩ mwena ũyũ harĩa ciĩko cia wĩici wa ngũkũ na mahiũ ciehereirie. Nginya mbũri ona twĩna ũhoti wa gũciga nĩ tũretigĩra tondũ wagũra mbũri okorwo nĩ werũ toĩ waiga mokaga makohora magathi nacio magathi marĩa manina magoka ningĩ korora rĩngĩ makora nĩ coketie kangĩ ningĩ magakua. Njĩrĩgĩte kũiywo ngũkũ 47 gwakwa mũciĩ na ndiguire gũkĩhingũrwo no ndakorire kiuga kĩaga gĩtarĩ kĩndũ. Mbeũ njĩthĩ mathingatĩtwo kwaga gwĩkuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ na aciari makĩũrio kwaragĩria ciana ciao mahinda kwa mahinda. Wega nĩ tũikare ithuĩ tũnyitanĩte twĩ hamwe tũkĩrorana tuona mũndũ tũtaramenya tũkamenyithania nĩgetha mũndũ ũcio akarorwo kana nĩ mũndũ ũkĩte gũtwĩka wega kana gũtũnyamaria. Na ithuĩ aciari twarĩria nake aitũ nĩgetha mũndũ acererwo tũkamũria kũrĩa atinda. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mwena wa Tayari Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũingĩre Kiambu kũrĩa mĩhang'o ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gatũndũ level 5 nĩ ũtũngĩte igũtha inene thutha wa thibitarĩ ũcio kwaga indo cia bata cia kũheana motungata kũrĩ arwaru. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ ũcio Jeje Mũrĩge oigĩte thirĩ mũnene wa mirioni 55 ũrĩa SHA ĩrĩ naguo wa thibitarĩ ũcio nĩguo ũhotometie ũheani wa motungata. Oigĩte ona thirĩ ũcio waga kũrĩhwo thibitarĩ ũcio ndũgũkorwo na wĩki o tiga kũrũgamia motungata maguo mothe kũrĩ mũingĩ. Inoro Miaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Mũciĩ wa Tũginotana. Tũingĩre ũkabi-inĩ kũrĩa ministry ya gĩthomo kaunti-inĩ ya Kajiado yugĩte gĩcunjĩ kĩa 49.7 harĩ igana kĩa airĩtu arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa form 4 mwaka mũthiru nĩ maregwatĩire marks cia kũmahotithia kũingĩra college oro ũndũ ũmwe na university. Ndeto ĩtũgĩrĩtio nĩ anyitĩte mĩngũrani makiuga mũingĩ wa ũkabi-inĩ rĩu nĩ wambĩtie kũhĩmbĩria gĩthomo kĩa mwana wa kairĩtu ũkĩringithania na mĩaka ya nahau kabere. Mendekithĩtie mũtugo ũcio handũ wega nĩguo ndũkae gũthingithio nĩ athuguri a maũndũ ma ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda wa kũhikithia airĩtu marĩ na ũkũrũ mũnini. For now,
most of the parents are taking education as a good thing actually, because back then they were saying education is not a good thing, but for now, as I can see, most of the parents are doing all their best to make sure their children are taking education seriously. And I encourage all people to take their children to school, because actually it's going to change everything. I come from a very humble background, so do we all. And to the girls out here who think that it is not possible, it is, because you don't need others to believe in you. Success comes from the faith within. It is something that it is like a fire that burns within you. The retention rate in this school is very high because we have minimal dropout. That means that the Kajiado fraternity and other girls from outside Kajiado have accepted to take girls to school, because if 316 were here and 288 are going to the university, that shows that the community have accepted to educate girls. This is really, really something remarkable that will go a long way to promote education in our country and in our county and back to the village. Inoro Miaraho, Nudu wa mohoro maena magi maigi, o hederia marahanika. Tuma SMS Kiugo News, kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Neitharia kurikiria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari, wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe, kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ, tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũrĩ andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket ya kuwe nawe, wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyiti ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Nĩ mwaka mwerũ wa 2023 ndĩ mwega ndirĩ na kaũru, nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani, nĩ andeithĩtie, nĩ amenyereire,
na njĩtagwo Bwana Wainoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ngũnyite ũgeni harĩa hothe ũrĩ tukirahaga mawiko ma Jehova tukirahaga hinya wa Jehova tugicokageria Ngai ngatho ni gutwenda agutukinyanirio na gutuhe mweke ũngĩ wa kugomana ona guka hamwe ona gwikirana hinya na kwira mwathani atunyite na guoko gwake kuu kwi hinya tutongoria twarane na ithuĩ athie na ithuĩ mwaka ũyũ wa 2026 na gatagata-inĩ ka maũndũ mothe Ngai ature arĩ Ngai. Karibu sana wiguku bururi-ini na wija ya bururi. SMS ni 22989 kuria kwa X ni @Inoro K kana @Muturu wa Muiro wathi kuria kwa Facebook ni page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro President Favor dona ria mwe diaspora. Karibu sana ona kuria kwa YouTube ya Inoro FM tu live haria hothe uri ukariu na nigetha twirane atiriri Ngai ni atwenda twirane atiriri ni tondu wa Ngai gutuiga muoyo ri tuna gitumio giothe gia gucokia ngatho twirane atiriri gatagata-ini ka maundu mothe ri ni tukwihoka mwathani muno ni tugwitikia Ngai muno atuongerere witikio atuteithie tuhote gutura na guikara wega na mwaka uyu utwagirire na wagirire mundu wothe haria hothe ari riu uhoro wanakinya hau Ngai witu arogatho na gikuririkania na kuria gwa changamkia kuria na bia ciaku ni January na ni ukio ni maundu maingi na mabataro maingi na mahuthiro maingi riu rathi hari ukahura thimu yaku *236 *2# riu ugakorwo gicokia ciuria ikonia Inoro FM wacokia riu ugakorwo gieterera mbeca ciaku twina 10,000 20,000 50,000 100,000 200,000 500,000 milioni na ni ciaku na niwe cietereire na changamkia umenye ciuthi itibatie guthakwo ni mutagi thime 18 no rikana igukure meciro thake na uigiririki na changamkia ni hitukie nega telefo ni BCLB license number 0000297 muciĩ watu ginotana na ngĩcũrania na ngĩciria ũhoro wa mwaka ũyũ wa 2026 mwathani andeithia muno makiria na ndirikania uhoro wa mwanake waciaritwo na thina waciarirwo thina-ini waciarirwo na ruo ruingi muno makiria na ungithie thiini wa ibuku ria mbere ria maundu ma matuko ma tene murango wa 4 muhari wa 9 nginya wa 10 mwanake uyu etagwo Jabezu na maandiko ma buku theru ya Ngai ikoiga nake Jabezu agitĩka muno gukira ariũ a ithe nake nyina mutuire Jabezu akiuga atiri ndamuciarire na ruo runene muno makiria na gatagata-ini ka maundu macio na mathina-ini maria tugeraga na maundu maria matuhatikaga na maundu maria matumaga turwo ni hinya mwathani amutua Jabezu na mwanake uyu agitĩka muno makiria na ni ati muhari wa 10 ukoiga nake Jabezu agikaira Ngai wa Isiraeli muru na mwari wa ithe witu kwena gucenjerio muturire kwena maundu mokaga riria twahoya mwathani kwena maundu mokaga riria tweta mwathani kwena maundu mokaga na makerehe no twirire mwathani no tuthaithire mwathani no tutumurire tunua twitu twire mwathani njikira no mwathani ndeithia no mwathani ndina mathina maya na maya njukira mwathani ndi murwaru honia mwathani ngoro yakwa ni nyina mumeina mwathani ni nyonete ruo mwathani ni ngundite thina mwathani ndire na maya ciana ni irabatara guthoma ciana ni irabatara gukorwo ona ikiria ni ndirabatara wira ni ndirabatara guikara wega ni ndirabatara mwaka uyu wa 2026 ndoranie Jabezu akaira Ngai gwathire atia maandiko ma buku theru ya Ngai makoiga atiriri nake Jabezu akaira Ngai wa Israeli akiuga atiri he nari korwo wa ndathima okundathima na uneneherie muhaka wa bururi wakwa na guoko gwaku guikare hamwe nanie na ugitire huru nigetha ndikagwatwo ni kiha ni Jabezu arugamirie ihoya akira mwathani ni bataire kurathimwo niwe Jesu ndahoya kurathimwo niwe ndahoya mwathani tu ndathime no ndungiathaithire Ngai naguo akimwira uneneherie muhaka wa bururi wakwa akimwira maundu makwa matheremie maundu makwa magacirie muturire wakwa waharamie biacara yakwa minenehie kioneki giakwa kinenehie meciria maria ngoragwo namo mandure makiria ona maundu maria ngwenda unjikire 2026 maramio kwarama na mathegeo guthegea na ngicoka akiuga atiriri ningi guoko gwakwa guikare hamwe nanie ni kumenya atiriri ona tungitherema ona tungigacira atia ona tungithia atia na mbere guoko kwa Ngai gutari iguru ritu tutingithi haraya tutingitoria ni tubataire mwathani ona mwaka wa 2026 atunyite na guoko
tora tuinaga tukoiga unyite na guoko jikarage nawe na nigetha ona maria mothe turigiaga namo maundu maitu magire na kiuga atiriri ningi ungitire uruo wothe no urathimwo no uthereme maundu maku no magire muno makeria no kurio maundu mangiuka na mahuruje maundu macio na irathimo ciaku na ukore ati wewe muhatirireku muno maundu maku matirathi wega no kore ni kururire na ni kurituhire no kore gutirathie wega riu Jabezu akira Mwathani ona wandathimari ona wanyita na guoko gwaku kwi hinyari Mwathani ngitira ndikanone uru kimwira Mwathani undeithie ndikanone uru na agicoka akamwira atiriri ona ningi nigetha ndikagwatwo ni kia akira Mwathani undathime na wandathima nduike mundu murathime nduike mundu mumenyerere nduike mundu mwaramirie mihaka nduike mundu mwehererie thina wothe guoko gwaku kugia iguru riakwa nigetha ona undathimetie guo kiha gitikana ngore muruna mwari wa ithe witu ihoya riakwa muthenya wa umuthi no riri ati na mana titheru Ngai akwaramirie mihaka 2026 Ngai akurathime 2026 Ngai agutharemie 2026 Ngai andure wira waku aramie biashara ciaku aramie muonere waku wa maundu aramie muturire waku aramie maundu maku mothe urathimwo kurathimwo guko kwa Ngai kugia iguru riaku na maundu maku na andu hanyu ugacire kugacira ugia na indo kugia na indo indo ciaku icio imenyererwo na igitirwo ni Mwathani itikonuhwo itigaitangwo itikorire thi ona itikaharagane na itikahurunjike na ni atirire muru na mwari wa ithe witu gatagati-ini ka macio mothe wekirwo ni Mwathani na wagitirwo ri ndukanyitwo ni kieha utuike mundu urinaga guguithia kiatiri-ini hotagu dembuku ndehumbe gikeno giaku hotage gugukumia na ihoya riu ria Jabezu kuma riu guthi na mbere wari hoya ugerere Mwathani nirio ihoya riakwa wire Mwathani ni ngwenda ati na mana titheru undathime okundathima uneneherie muhaka wa bururi wakwa Mwathani guoko gwaku guikare hamwe nanie ungitire uruo wothe na unjehererie kieha thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu ona ningi ria Roho Mutheru aria hothe riuga ameni uyu ni Mazenjeri jaramiria mihaka na undathime okundathima guoko gwaku kugia iguru riakwa na ndikonwo ni kieha ndikagomane na kieha haleluya
hamwe nawe. Nanye mwathani nĩndakũhoya ũndirikane ũtanja kubu tondũ nĩ ũrathimanaga na nowe waramagia mĩhaka jaramĩrĩa mĩhaka baba ũndathime ũkũna mwathi guoko gwaku kwa igũrũ rĩakwa kũheaga hinya na ũhoti jaramĩrĩa mĩhaka baba ũndathime ũkũna mwathi guoko gwaku kwa igũrũ rĩakwa kũheaga hinya na ũhoti onawe mũrũ na mwarĩ Jesũ no kũririkane ũmũthĩ akũhe irathimo gĩtĩo na mĩhaka yaku yaramio jaramĩrĩa mĩhaka baba ũndathime ũkũna mwathi guoko gwaku kwa igũrũ rĩakwa kũheaga hinya na ũhoti jaramĩrĩa mĩhaka baba ũndathime ũkũna mwathi guoko gwaku kwa igũrũ rĩakwa kũheaga hinya na ũhoti Jaramĩria mĩhaka mwathani ũndathime ũkũndathima guoko gwaku kũrĩ igũrũ rĩakwa kũheaga hinya na ũhoti ugaĩmeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na ihoya rĩu rĩa Jabezu rĩrute wĩra mũtũrĩre-inĩ waku na wakwa na wocio ũngĩ nacio ngumo na ũgoci igũcokerere mwathani nĩndĩrona ashirika team Blessed and Favored akina John waka Hedmeri Jina wa Rũgũrũ Mustafa wa Garariga kũrĩa nduka-inĩ nĩndĩrakuona Olivia Kevas na Nyambura John waka Hedmeri tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria ona kwambararia watheru bũrũ matigari wĩ kũrĩa Nyĩrĩ kwerwo atĩa ona to ũguo andũra nĩndakuona asanti sana na mũthee Mwangi Njogo wa Icagacirũ kũrĩa Tetu na mũndũ gwĩtwo Elijah Ngari happy new year and God bless you tũgĩtwarana wega ona Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria na kwĩra mwathani atũririkane ona rĩcho njenga thengio mũno makĩria asanti sana tũgĩthiĩ wega na mbere ona kũrĩa mũndũ gwĩtwo Gĩtahi wa Pipeline asanti sana magĩcirũka mũno Eldoret asanti sana ona to ũguo ningĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tũkehoka mwathani tũgetĩkia mwathani na tũgeterera mwathani na tũkamwĩhoka atĩ nĩegũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe na gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre ũyũ kwĩ Ngai mũnene matu-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria na gũikia matatha mairathimo kwendithĩria mahinda mega na wagĩrĩru tũkĩrikĩria mwaka ũyũ mwerũ Ngai athiĩ na mbere na gũtũtheremia na gũtũgacĩria Ngai athiĩ na mbere na gũtũtongoria na gũtũhotanĩra Ngai athiĩ na mbere na gũtwĩkĩra maingĩ na manene ona ningĩ arogomanaga na mabataro maku kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya kũrĩ mathaa mothe na mahinda mothe mona ũgocicokerere mwathani ona nyũmĩrĩrie family ya Mayankon tũratigirwo nĩ tata witũ sister ya my dad ũgwĩtwo Hana Gathoni nĩ arĩkĩtie kũhurũka na tata ũcio witũ gwĩtwo Hana Gathoni nĩ arĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani Hana Gathoni wa Kĩambuthĩ nĩ wa kũrĩa kwa mbarĩ ya Ng'iro kũrĩa Ikino na Ngai agĩthiĩ na mbere na kũmĩrĩria family yothe yake ona Mr. Kĩambuthĩ na family yaku yothe na agagĩthikwo Tuesday next week na Ngai amũhurũkie horo cũcũ wa Rũhiũ nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Boston USA Joseph Degwa ndakuona wĩ Seattle na ũgeithĩria nĩ kũmuoria na Gilbis mĩthamo wa ndũndũ na Mamarion asanti sana na nĩ atĩ gũkũ Inoro kwĩna nginya mbia ciaku ciringi mbeca varivari 10,000 20,20 rĩu we nĩwona thura na bata tu nĩ ũkorwo Inoro in and out na rĩu kũrĩa gwachangamkia rĩu ũgathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ kahinya *236 *2# ũgacokia ciũria ikoniĩ Inoro wacokia wamenya ũgetera mbia baribari na changamkia nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 00297 Muciĩ wa tũginota na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gweterera mwathani na gwĩtĩkia mwathani nĩ twerwo tũngĩrathimwo na twarathimwo nĩ mwathani tũkũbatara tũhoe mũno makĩria guoko kwa Ngai kũgĩa igũrũ ritũ tũhote kũramata kĩrĩa twagĩa nakĩo tũhote kũramata maũndũ marĩa twetereire tũhote ona kũmarũmbũiya na kũmarora wega nĩ tondũ Ngai atũhe nĩ tũrabatara gũtwarana nake tondũ tũtingĩhota tũrĩ oika tũtirĩ na ũgĩ tũtirĩ na ũmenyo tũtirĩ na ũtaũku tũhoe mwathani atũhe atĩ mwathani wa tũrathima mwaka ũyũ guoko gwaku kũgĩa igũrũ ritũ twĩrekererie kwĩ mwathani tuge nĩ tũrĩhoyaga rũtha kwĩ mwathani
tũgwĩka atĩa na indo icio, tũkũramata ũtongoyo atĩa, tũgũikara atĩa, tũgũthiĩ atĩa. Nĩ mwaka wa kũhoya, kũhoera andũ anyu, kũhoera itũra, kũhoera bũrũri, kũhoera thĩ yothe, kũhoera kũrĩa tũrutaga wĩra, arĩa tũrutithanagia wĩra nao, arĩa tũtũranagia nao, arĩa tũikaranagia nao othe, na kwĩra Mwathani atwĩkĩrĩre rũirigo, tũtigekore ũgwati-inĩ, tũtigekore ũru-inĩ, tũtigekore na mana, ti-itherũ nĩ twathirĩrĩkĩra, nĩgetha Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe onekanage mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na nĩ wega mũno makĩria Mwathani atũtongoretie na tũtongoria nĩ tũrĩa mũini wa rwĩmbo ainire, na niĩ nĩ ngũkena mũno kũrĩa guothe ndĩthiaga, nĩ Jesũ rĩndongoragia. Mwaka ũyũ tũtigekore tũkinyĩte kũndũ tũtabatiĩ gũkinya, magũrũ maitũ matabatiĩ gũkinya, kũndũ tũtabatiĩ gũthiĩ. Mwathani atũkinyie wega na tũnyitĩrĩre, tũtigakurumane, tũtikaharagane. Na nĩkĩo Mwathani thĩinĩ wa Isaia 41 mũhari wa 13 anatwĩra, nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku nĩngakũnyita guoko gwaku kwa ũrĩo, ngĩkwĩraga atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, amu nĩ ngũgũteithia. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Mwathani ũguo nĩguo aratwĩrĩra atĩ tũtige gwĩtigĩra, tũtige kũmaka mũno, tũthiĩ he Mwathani, tũrĩa mũri hakuhĩ na Mwathani, tũikare hakuhĩ na Mwathani, na tũtige kũmaka. Maũndũ mekuo na makoraga andũ na nĩ marĩtũkoraga, no twarekereria Mwathani, twaga gwĩtigĩra, ndingĩtigĩra na ndingĩmaka, tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ. Gatagatĩ-inĩ ka macio mothe rĩ, Mwathani atwĩra atĩ tũtige gwĩtigĩra kana kũmaka, nĩ tondũ nĩ egũtũnyita na guoko gwake kwa ũrĩo. Nĩho mũini araguũrĩirio nĩ Mwathani mama Edu, aroiga nderereka nderereka ũkanyitĩrĩra, vĩrĩrĩka maũndũ magoka me mega, tũkagatha matheru, tũkamwambararia. Oh yes, nderereka ũkanyitĩrĩra Mwathani. 2026 karwĩmbo rũrũ tũtongorie, nderereka ivaĩrelek kanyiterera, nderereka kandirerera, nderereka kandirerera, kandugamia wega na igũrũ, nderereka kandirerera, nderereka kandirerera, nderereka kandirerera, kandugamia wega na igũrũ. Uturire nĩ ũrĩ magwa na matiroka, thank you Ngai tondu ndagwa nĩ ũnjoyaga, kũgwa nũgwe ndũngĩre kangurumane, Jesũ mũndũ wĩrĩri, nderereka kanyitĩrĩra, nderereka kandirerera, nderereka kandirerera, kandugamia wega na igũrũ, nderereka kandirerera, nderereka kandirerera, nderereka kandirerera, kandugamia wega na igũrũ. Ndagwa nĩ njũĩ atĩ nĩ kuoya na guorenke, ũcakwa mũthekero ihinda inini, anjũĩ akinyire kũgũrũ gwakwa ihiga, ũcio nĩwe mũndũ wĩrĩri, nderereka kanyitĩrĩra, nderereka kandirerera, nderereka kandirerera, kandugamia wega na igũrũ, nderereka kandirerera, nderereka kandirerera, nderereka kandirerera, kandugamia wega na igũrũ. nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Ũcakwacanyenjeire marima njĩra-inĩ, mambĩte mĩtego ya nĩguo mangwatie, ũgĩkanja mĩbango yao ya kũnina, iwe nĩwe mũndũ wĩrĩri, nderereka kanyitĩrĩra, nderereka kandirerera, nderereka kandirerera, kandugamia wega na igũrũ, nderereka kandirerera, nderereka kandirerera, nderereka kandirerera,
ewe niwe papa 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 ya erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera kandoga mia era na ngoro ferere ke ngwinere Jesu ferere ke ngwinere Jesu ferere ke ngwinere Jesu nyugegetie ngoro ya ferere ke ngwinere Jesu ferere ke ngwinere Jesu ferere ke ngwinere Jesu nyugegetie ngoro ya kwa. Oh yes, ni derere ko kanyitirira mwathani arokunyiitagira mwaka uyu ria igwa nduri na hinya mundu kwerereka batara kunyitirirwo na tuhande wega na turugamie wega ithu tigirwo tukuinira Jesu na kumugatha na kumwambararia nacio ngumo na goci cokere mothe. Thengio mama Edu, asanti sana we wothe uratuigua guku bururi-ini guku nja bururi ara me YouTube aria me kuria gwa Facebook haria hothe uri, God bless you. Na guku no ndirakurikania kwina mbeca ciaku na ni mbeca vari ciringi ingi nenge na ni ati ni kuria gwa changamkia thiri ni *236 *2# haria huragira thimu gacokia ciuria ikonia inoro gacokia ciuria ikonia inoro we riu ugeterera mbeca vari na maundu maku makagira na changamkia ni tukie nega telefone BCLB license number 0000297 Ona James Bogo ndira muona kama wa maspika MC ne ndira kuona urathimo ni mwathani maundu-ini mari mothe ona miringo iri wa kive kajira Agnes muthanu wa Holy Spirit kwa ya huri miri Githurai ni atigetwo ni sister Kesera wa Ngari Kinyoro murumiriri wa St. Augustine Catholic Githurai Kibo ciana Kinyoro Joseph na Simon Gatito Poreni agithikwo mioro mathio ya Friday mweri 16th Ngai ahurukie Agnes Muthoni kwega kuraga ona tugithie na mbere na shabiki ungi witu ugwitwo Steve Touch kuma kuria Githumu Kandara ni atigitwo ni mamu wao ugwitwo Florence wa Boy Moiro na maragicamania kuria kwa Magomano Village na mamu wao agathikwo Aramithi mweri 15 wa January kwambiriria thainya niguo mwiri ukarutwo kuria IC Githumu agicokia githikwo kuria kwa mucii na pore sana na maito Florence wa Boy Moiro ahurukio horo no tugithie wega na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na gweterera mwathani na gutanya ati mwathani Ngai ni arithana ni ari hinya na ni ekaga maingi na manene agaturumbuya na agatuhotanira tumwitikia na tumwihoke na tumwirekererie ningi undu ungi tugubatara wa bata muno mwaka uyu ni guikara kigunya-ini kia mwathani ni kwira mwathani nie ndihota ndi wika mwathani mwaka uyu miaka wengi ndanageria kuwikira maundu ndanageria kuhira ndanageria kwirutaniria na hinya wakwa ngaremo no mwaka uyu ni ngwenda thaburi ya naita wanu irute wira thiini wa muturire wakwa irute wira thiini na niwe kigunyo gioka uhoro wa riua uhoro wa mathina uhoro wa merimu uhoro wa menyamaro uhoro wa maundu maria makoragwo waheo kigunya ni mwathani wahumbirwo ni mwathani Ngai agakugitira akumenyerera akuhonia merimu utire murimu ukora mathina matingi gukora ugatweka mundu ukurathimwo na karira kirathimo kiu giake na agakenera kirathimo kiu giake na agakenera muturire wake na agakenera uria araikara nake Ngai akagocwo maundu-ini mari mothe murona mwari wa ithe witu thaburi ya 91 ni ndagwathiriria mwaka uyu wa 2026 irute wira muturire-ini waku na wa andu aku na wa andu anyu na urute wira thaburi ya naita wanu muturire-ini wa andu othe gwatanie riu na hingo ciothe tene na tene ketugite mwathe tumwira tuhithe kigunya-ini giake tugitongorio ni St. Anne's Catholic Muthure hitha kigunya-ini giaku mwathani kuria ndionagira utugi waku oh haleluya ndionagire mwathani nginya uthio waku uria utarie hitha andu a kigunya-ini giaku mwathani marwe yonagira wega no utugi waku mwathani Ngai
Nĩkũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũrũti. Mwathani uguo niguo tugukuhoya ti utuhithe kigunya-ini giaku utuhithe o haria hakuhega utuhithe o maundu-ini maku Mwathani utuhithe na nigetha na riria kwarituha riria kwarura riria kwara riria twahinyiririka Mwathani riria twarigwo ni atia tukeonagira wega waku no tugi waku Mwathani nĩtũkwĩhoka mũno tũgũcokerie ngatho nĩ mwaka ũyũ mwerũ Mwathani nĩtũkwenda kwĩneana na kũrĩ we Mwathani atĩ rĩu gũthiĩ na mbere Mwathani ũgĩe hamwe na ithuĩ tũgĩe hamwe nawe no twarane na ithuĩ Mwathani nĩtũkwenda gũkwĩhoka na gũkwĩhokera maũndũ maitũ kwĩhokera mĩciĩ itũ ihiko citũ ona arĩa single Mwathani Ngai tũkwĩhokera ona arĩa matarĩ ciana atĩ mwaka ũyũ nĩũkũmonekanĩra ona arĩa menacio nĩigũkorwo ikĩendagwo nĩwe na andũ arĩa angĩ ona arĩa aritũ Mwathani atumia nĩmekuhoka wega na matũre na ciana Mwathani mahinda ma thukuru iracoka nĩtũgũthaitha mũno kwĩna arutwo matarĩ maracoka thukuru kwĩna angĩ mararigwo megũcoka thukuru nake kwĩna angĩ ona mataramenya kũrĩa ciana ciao igũthiĩ thukuru Mwathani na tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga harĩ we Mwathani aya mokĩre aya marũmbũiye aya monekanĩre aya marũĩrĩre aya Mwathani Ngai mokĩre na njĩra ya magegania aya Mwathani Ngai maninĩre ihoru na kĩmako na hahũ no manyite na guoko gwaku kwĩ hinya watwĩra tũtige kũmaka na gwĩtigĩra nĩ tondũ nĩũgũtũrũĩra aya marũĩrĩre nĩ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ririkana arutani othe na aciari na areri Mwathani nĩtũkwĩhoka ng'endo-inĩ citũ iria tũgũthiĩ kũraya na gũkuhĩ Mwathani ũtwane na ithuĩ ũthiĩ na ithuĩ ũtũmenyagĩrĩre na ũtuonekanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai mawĩra-inĩ maitũ mĩtũrĩre-inĩ itũ biacara-inĩ citũ cigĩe umithio na matarĩ mawĩra magĩe Mwathani harĩa Jabezu rĩrauta wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ ũrotũrathima ũgũtũrathima ũrotwaramĩria mĩhaka Mwathani Ngai gatagatĩ-inĩ ka macio mothe guoko gwaku kũrogĩa igũrũ ritũ Mwathani nĩgetha tũtikanone ũũru no tũninĩre kĩeha rĩu arĩa arwaru Mwathani Ngai ndario honio raumaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mena kĩhana maithori ũmomĩrĩrie ririkana ona arĩa menja wa bũrũri marũmbũiye no monekanĩre ririkana matanya na merirĩria ma ngoro citũ twamaneana na kũrĩ we Mwathani ũtũtongorie ũtũterevere ũtũveregenye ũtũrũmbũiye ũtũrũĩrĩre ũtũnyamarũre ũtũkinyĩrie wega waku ũtũrĩithagie na ũrũage mbara citũ ciothe na magerio Mwathani nĩwe twĩhoka na nĩwe twetĩkia twakũhonengera bũrũri ũyũ witũ Mwathani ona mahinda-inĩ maya ũririkane no wĩke maũndũ mega ona ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ mothe rĩu Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha mwaka ũyũ nĩtũgweteire na tũgakwĩhoka mwaka ũyũ nĩtũragwĩtĩkia na gũtwĩkĩra maingĩ na manene tuongerere wĩtĩkio tũmenyerere
tugitagire mwathani ikaraga na ithue thiaga na ithue kuria ngoro citu cinamite cinamure kuria tukwamite o tukwamure kuria tuhatite o tuhature mwathani Ngai kuria turarigwo ni ati o twike otheri na njira ona mwathani ringi kuria tutaramenya ni ati mwathani tuhe ugi umenyo no taukuna nigetha maundu maitu magirire ni twakwihoka ni twagwitikia ni twagweterera ni twagiritania nawe na twigatiga mwathani Ngai ariwe ithue tutingihota riu gitwane na ithue no tutongorie no rwe bara citu ciothe no thie na ithue na uikare na ithue no tutongorie no tutirerere no tumenyagirire no tureithagie na kiria giothe turiaga gogatwe rathima inoro na rothe makuruhaine nario ugika uguo nani ndungata yaku ni ngubataire hamwe na macio mothe tweneana na kuriwe mwathani twetikitie ni waigua ni ugutuhingiria ni ugutuonekanira ni ugutunyamarwa ni ugutuhatura ni ugututoraniria ni ugutuhotanira na ni ugutuhe hotani mwathani ona ni uguturathima ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho uga amen uri haria hothe uri muciĩ wa tuginota ni no ndirakuririkania watu kumagara watu guthie thabari ciaku ndugatige na thutha wingo ni tondu ni maratigirira no wakinya kuri urathie na magatigirira ati we indo ciaku ni ndore mirigo yaku ni yakinyio wega na to uguo ningi ni ati ukaheo cashback weta customer wathie na wingo kwegera na wingo guthie hari ha Play Store kana App Store download wingo kana ningi utume SMS ya kigo wingo kuri 20425 na nikio turoiga wingo let's go shesheni hakuhe nawe ureke tugi utheri wa karima-ini umurikite ngoro utheri wa karima-ini uyurite thi yothe mirori imurikite kuria kururu wega na utheri ucio noguo uyuire ngoro yakwa tondu mwathani ethini ta miruri ya riũa ũkeki mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu athirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũinamagĩrĩre ũkeki mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu athirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira na riu ari na aria ithe witu ndamuneana moko-ini ma Ngai ucio mwega na mutugi mwaka uyu wa 2026 maundu maria mutanyite na maria mubangite na maria mwirigireire ona maria mwihokagira Ngai wanyu na Ngai witu Ngai ucio mwega na mutugi aromarumbuia na muonekanire atuike riumagariro na ihundukiro rianyu na twane na inyue mwaka uyu wa 2026 Ngai ucio mwega na mutugi na muigua tharo muririkana na ririkane mathina manyu noke arehe kihonia na riu thayo wa Ngai uria utangimenya ko uria utarie ni urikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuo nigetha menye mwathani ona mumwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo okirathimo kia Ngai the na kia Mũriũ na kia Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ gĩtwarane na inyuĩ kĩgĩe na inyuĩ mĩciĩ-inĩ mawĩra-inĩ bũrũri-inĩ arĩa mwĩ nja wa bũrũri kĩrathimo kĩu kũrĩa guothe mũrĩthiaga gĩgatwanaga na inyuĩ na gĩkaikaraga na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya ona ningĩ mũrĩ ũtungata-inĩ kĩrathimo kĩu nĩ kĩanyu rĩu o nginya tene na tene amen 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 na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 oh yes na gũtangĩrĩ ũguo nĩ atĩ rĩu Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka ikĩhanda thaa 8 na nĩgetha thome mohoro ma Inoro mĩaraho na njĩra nguhĩ akĩrĩkania namo Tim Kũihũria watakuwa area na hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja nĩ atĩ nĩ ndĩrona Jomo wa Nyathira gũkũ good afternoon Good afternoon to you. Good afternoon. Good afternoon to you, Dugata. Ndio kana nĩyo kana nĩno Dugata.
Aya kamara seja niri Gikara ni father bugu guku ri ikara gathogothania riu mundu no nginya ukore wirada otherwise dia na uru de mwega na nirakena gukuona happy new year to you my brother to you too na ngakena ni gukuona neguo gukorwo ati ni turugitie mwaka neguo na tukambirie mwaka na irathimo cia Ngai ri neguo na ukorwo twina ugima mwega wa mwiri ri neguo uguo ni kuga ati Ngai ndarikitie na ithuĩ nena bata na ithuĩ na wira muingi muno wi mbere itu na ni munene ti uguo ti hahuthu ni atubangeire maundu mega na gatwiciria na gaturirikana eni na ngakihoka wina matanya maku nawe ndina mo maingi na manene na ni gukwagira Ngai mbere andika kioneki giaku na ndemwa nene nigetha kihote guthomeka tuke tugithomaga neguo tamba ukita kiuge kioneki kiuge giaku nyonekana no utanandika nyonekana no kinene riu ndakwira na me ndahota kuicira ndugicira itigitwarana ndineka kindu gitagwo New Year's resolution niki kurathire tondu kaingi na kaingi na ndaciandika na ndauga ri ndihingagia niki guthiaga ni ndukoraga ndate beba gatagati-ini mwathani aroguteithia mwaka uyu muno arata arata ria ndacira na arata riu gwenda ucenjia arata macenjia arata ni macenjagio ngaremwo gutua matua arata ni macenjagio to mana hingica ingi onehu yeni ta Joe ndirenda uhoro wake niguo ni ndikire ndeto icio igina na ngoro yakwa niguo no ndindona mundu wa gutuma gutuma kwi Joe kumwira atia aginye kahora tondu nuo muharine wa mbere gukorwo akihukia icio neki ciakwa no tondu riu ni aroka ri ndinda gutumana ni aroka ni mwirira na kanua yo tingiguteithia tondu riri gutuma mundu uhande rumena mucoke mwambi guthekania nake riu ri mundu atigwo thinai ukuga ni ndauga ndikiuga niwe ndagutuma ta mundu na ndigutuma ndiguthie tondu ni Joe ndire thina nake I don't have any problem urathi kuga on my behalf asa wita wakiri wako ndire wakiri waku ni ndareka ni ndigutuma mwaka ti mwaka wa kuhurithania andu ti mwaka wa kuhuthirwo uru ti mwaka wa gukuo uguo ti mwaka wa kuingira maundu matakwigie ndeto itagukonie ri tigana nacio to ni ndagire gucera na mundu ta Joy aya no acenjia tondu nona ni ingira ingicera na Joy at least maundu makwa ni moka magacirite tukithie na thabari njega muturio ni tukwendete ati we kigaru rania ndeto wage dikurekia yana mahinda mega asante sana my brother karibu asante good one muturi ati utkujira ati muturi mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo ĩgacĩrithie rĩera rĩa wonjoria na njĩra ya kũregeria mawatho na makĩria magoti marĩa metagio ahũri biacara makĩambĩrĩria biacara ciao kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mbeũ njĩthĩ moigĩte mũhĩnga mũnene ũrĩa makoragwo naguo nĩ marĩhi ma igũrũ ma mbeca cia kũgata marũa ma kũhũra biacara marĩtie rĩrĩa marathingata thirikari kũmathukĩra kĩgĩna kĩa nyota kĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana kũrĩ aruna ao guothe bũrũri-inĩ. Salome Mũrugi nĩwe waranĩirie na mbeũ njĩthĩ acio. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩkĩte gũikio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ kũrĩ magoti maingĩ marĩa metagio hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda kwanjĩrĩria biacara oro hamwe na marĩhi ma license, ũndũ ũrĩa marauga no ũkorwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marenda kwanjĩrĩria biacara, na ũguo makendekithia thirikari ĩkorwo ĩkĩũrora. Kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ thirikari ĩnyihanyihie okorwo nĩ ta maũndũ ma kũhingũra biacara, magoti macio ma kũhingũra biacara nĩ manyihio na manyihio. Ũguo kĩrĩa kĩho ayuthi mena hakiri na mena ũhoti, kĩrĩa magĩrĩirwo gwĩkwo nĩ gũtuĩka enabled nĩ thirikari, na gũtuĩka enabled nĩ thirikari nĩguo twatĩa magoti maya maingĩ mekĩrĩtwo ma mabiacara ũkĩhingũra biacara
macio nĩmo magĩrĩirwo nĩ kũnyihio kumaragia hau ayuthi marekererio magĩrĩirwo gũthondekerwo environment njega ya kũruta biacara. Maũndũ ma license ona no challenge tondũ tarĩu wambĩrĩria kabiacara ona ũtambĩrĩirie kana ũtambĩrĩirie kuona baida ũgakorwo nĩ kanjũ nĩ renda license na mbeca iria iretia mbeca nyingĩ mũno, koguo no twende ũhoro ũcio ũrorwo. Rĩtana rĩrĩikĩtio oro rĩrĩ mbeũ njĩthĩ amwe kuma kaunti-inĩ ĩno marauga atĩ marĩ tayari kwanjĩrĩria biacara nĩguo kuoerera mĩtũrĩre yao angĩkorwo nĩ makwamũkĩra mbeca icio kuma kũrĩ thirikari. Nyota pesa kwanza ni 50,000 na 50,000 ukianzisha kitu na uiweke hapo, so usifanyie maneno zingine, ya pesa itasaidia. Kwa maana vijana tunasema hatuna kazi, lakini kuna kazi. Ukijituma kama vijana tutapata kazi na tujiajiri sisi wenyewe, tusitegemee serikali, kwa maana hata serikali inatupea hii pesa ndo tujikimu kimaisha. Some of us tuko creative, tunazaunda vitu fulani, wakitupatia pesa kama hizo at least tutaunda kenye tunataka, tutakuwa farmers. Kuma kaunti ya Uasin Gishu Jetago Salome Murugi. Tuthie kuria Kirinyaga kuria family mwe tauni-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga iraikara na kĩeha thutha wa mũirĩtu wao kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga Anne Nyakĩo ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 agire ciumia 2 thiru na ndaigana gũcoka na mũciĩ. Nyina wa Nyakĩo nĩwe Joyce Wambui nĩ orĩtie borithi gũthuthuria makĩria mũndũrũme ũmwe ũrĩa wĩrĩga kũrekio na bodi agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũũra kwa mwarĩ. Amaretwa makwa njĩtagwo Joyce Wambui kuma Kagio. Nĩ aha ngĩenda mwana wakwa kũmwetha nĩ tondũ kuma tarĩki 21 ndĩorire na orire ithaa rĩa hwaĩ-inĩ mathiĩte kũgũra nguo mumagari ageni marĩ gũkũ. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ta wiki ta 2 ũguo thiru na ndĩramwetha na ndĩna ruo rwa ngoro tondũ mũndũ ũrĩa anyitirwo marĩ nake nĩ anyitirwo na agĩcoka akĩheo mbundi. Hena thimũ sister yake ahũrĩirwo kũ hwaĩ-inĩ wa 24th akiuga agĩrwo na kwarĩ ũtukũ. Twathire tũkĩoya Ombi police station ya Kagio tondũ mugaga menyere tugicoka tuthie Nyeri police station bado tukithie tukoya thigari o haria tweragwiro mwanake ucio augaga mari tiku twamukorire. Jamaa ucio anyito ndeigana gutwira kuria hari ati ndiagitururia na ngari muthenya mugima. Jamaa ucio ntunyire no atwiraga muiritu menake no ria twakinyire twikora muiritu ndeho no jamaa twakorire. Tũtirihire kũrĩa Embu kũrĩa andũ arĩa maneanire mĩgũnda yao nĩguo kũhũthĩka waki-inĩ wa barabara ya Ring Road gĩcigo-inĩ kĩa Manyata. Rĩu marenda thirikari kũmarĩha ngarama. Aikari acio moigĩte makũrire kahũa na macani oro ũndũ ũmwe na makandamia mĩgũnda-inĩ yao. Ĩndĩ rĩu mĩaka 15 yerekeire gũthira matarĩ mamũkĩra marĩhi macio, na rĩu morĩtie gavana wao Cecily Mbarire na mũmbunge wao Gĩtonga Mũkũnji gũkinyia mateta mao kũrĩ thirikari nĩguo mamũkĩre mbeca icio ta ũrĩa mwandĩki witũ Anthony Ndwiga aratuhingira matemo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 mĩaraho. Kwaritwa niĩ mbĩtũkwa kĩũra Titus. Ĩndĩ thirikari yaũkire gwĩka maendeleo gũkũ nĩ nĩ twetĩkĩre maendeleo tu, lakini nĩ twakũrĩrwe majani na tũgĩtuĩka nĩ tũkũrĩbwa tũtianarĩbwa na tũtũraga tweterere kũrĩbwa kũringana na maukiri na meka assessment yora tukuribwa. Ni amwe aturi amatura ma muruguru mari nguthi wandiri yange ndage sigori omuge kiameta magitariria gikigo kiao kiama keru ethite 15 yakuria gweterera marivi ma mbeca ciao cia kumanagia na migunda rio marekerie ni ugwitikiria gutumwo kwa barabara ya Ring Road. Aturi ao marauga oni mahimbirie uthii wa nambe na nikio metikirie migunda yao ya kawa na manjani ndreshingi gwoswa ni thirikari ni ugukwa magitetheka na barabara nwati o matigito na kira no gitavinga guo wanathengia ukorwa njire ino ni athirire gutumwa thiririe maruta wira nondu ni thirikari ndio watu wameendaga Ezipora muthoni na uria ni umwe wa aturi a mwena uyu arauga vau mbere ni wegecagira kindu kuma itinari ciake cia kawa na manjani nwati riu athiite onkwa akivoya na gutangika ikuona gutikire kyo aregwatire wanathengia ukorwa njira ya vitukire nja wa mucii wake. Muthoni akienda thirikari evikavike na kumariva mbeca ciao niguo makande kuthi na mbere na miturire ya wata mutugo. Tunakurirwo itina magana mairi makao nacoka nakurirwo nginya mikandamia kurwa mpaka miti yaiku ndari mithanduku miti mingi na tukithukangirwo muno no mwisori gutiga na kindu kanona na nai thikiru kanona twetagirira nginya ri tondu kawa niko naricaga na ndikethaga kuriu miti ira na turagaruka gutiri riu mutiru kurwanga ngurire mukandamia ura na tusaga ngendia ngandamia ona guwa kurwa mikandamia ta iri ya tutethagia kure riu tutia na kindu.
aturi aya makiuga makoretwo makigeria gutumira mumbunge wa Nike John Gitonga Mukunji no atiakererekera ndeto eno undu marauga onoko maratangika kuona o iviti inene ria ikuhimbiria uthii wa nambere wa gutumira barabara iturari riao turarira muno nundu wakona andu enge marakua magatiga maundu mao na no meterere kurivwo Mukunji nitwamwirire na gitwira no guturari tutiere wako kwathiria Mukunji twaina akebara muthenya na musomani wa ino manje ma morandi orere karigiconi no ngandore amini ngenda yonde na agitwira no gwika follow up ya mbeca icio na bado tutiona mamatikinyo atwa sasa na tora yale kadhiere nako atangitu sokerenge la tulive riu makienda ngavana wa Embu Nike Sise mbarire uria marauga akoragwo aina uthito munene na Rais William Ruto kumusukuma niguo ambirie kumariva mbeca cio iria cio mathito kwa magietera wakavinda ka miaka 15 riu rauria Sisiri mbarire atwaliririe kwiruto Madam Sisiri mbarire ni honorable president wetu wa Embu County tafadhali no kuroba kwe muno na Ruto na tafadhali kuma ronyenje guka nginya kurekera njire no gwekirwe tama tukiena ribwa ninge kusi sana tafadhali ututerie kwe Ruto tulibwe mbeca cio alaka iwe sekanario nge reportera kuma etwaliria mugurumare gicigori omwe kia mayata mbitagwo Anthony Ndwega.